Kwĩragwo mwega ndageithagio rĩmwe. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ. Ĩĩ. No kiuga atumia acio ũrĩa makindĩrĩte ũndũire witũ. Nĩguo. Ĩĩ. Ũndũire nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ njugaga kaingĩ ngauga ũndũire rĩ, Ĩĩ. nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire. Ĩĩ. Na ũngĩeherera ũndũ ũrĩa ũtũire rĩ, Ĩĩ. we ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtũra. Ĩĩ. Nĩkĩo tugaga ũndũire witũ. Ĩĩ. Nĩ kuga ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire. Ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire. Koguo na rĩtwa rĩu riumĩte na gũtũra. Ũtũraga tondũ wa ũndũire. Ĩĩ. Na nĩkĩo ndĩrauga tũrĩ Agĩkũyũ. Agĩkũyũ Akristiano. Ĩĩ. Ona ndĩ Mũangirikana. Aya. Nĩyo ACK. Ĩni, akorwo he kanitha njega nyendete nĩ Angirikani. Ĩĩ. Tondũ ona nĩyo ĩtũmĩte ona rĩngĩ ngĩkorwo nyũmĩrĩirie biũ. Ĩĩ. Tondũ kanitha onayo Ĩĩ. andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Na ndĩrora makire tũraingĩrĩra nginya kĩrĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Ĩĩ. Maũndũ maingĩ marĩa me ũndũire-inĩ witũ rĩ marĩ kĩrĩkanĩro-inĩ. Mekuo ta rĩu githĩ ndikwĩraga Jeremia rĩ, ũngĩthoma ibuku rĩa Jeremia 6 mũhari wa 16 rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, ta cokai magomano-inĩ ma njĩra, mũtuĩrie ũhoro wa tene ũrĩa watũraga, mũũrũmĩrĩre, na ngoro cianyu nĩ ikahurũka. Ah, wa nĩ wega mũno. 6 mũhari wa 16. Ĩĩ. Nĩguo ĩrauga. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro. Nĩ kĩu nĩ kĩrĩkanĩro. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ wega mũno. Rĩu rĩ, kũrĩ andũ marandĩka SMS makaiga atumia acio mekuo mũno. Ĩĩ. Na ũcio nĩ Bethi kuma Banana. Rĩu nĩ icio ciuma ciao, rĩu rĩrĩa twanjĩrĩrie citũ. Nĩguo. Nĩ twenda kũrung'a citũ cia Nĩguo. mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, mwĩroreri wa Inoro TV, makĩria tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Na gũkũ mũthenya wa gatatũ ũkoragwo ũrĩ mũthenya tũkoragwo tũigĩte kaheri-inĩ wa kũrongoreria ũndũire witũ. Na ũmũthĩ tũrarora kĩ? Tũrarora njũrio. Njũrio nĩ tũgũtarĩrio njũrio nĩkĩ, tondũ njũrio yarĩ itĩna rĩmwe rĩa mũndũ akĩenda kũgĩa na mũciĩ. Na tũgũthiĩ na mbere ndereti ĩno nginya kiumia gĩũkĩte na kiumia kĩu kĩngĩ, nginya tũtigĩrĩre nĩ twamenya nginya ngurario na rũracio nĩkĩ. No ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, ciũria iria ciothe na ngwenda ũtũme kwĩ mũtarani witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciĩgiĩ njũrio. Ũhoro wa rũracio nĩ kiumia gĩũkĩte. Koguo ũmũthĩ reke twathĩke na tuoye karamu na tũthome tũmenye atĩ ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa njũrio. Namba itũ ya SMS nĩ 22488, na kahinda kangĩtwĩtĩkĩria no tũgũthiĩ tũhingũre raini icio cia thimũ nĩgetha warĩrie kana ũrie kĩũria gitũ, kĩũria gĩaku na njĩra ya thimũ gũkũ thĩinĩ wa studio. Rĩu rĩ, reke ngũnyitie ũgeni na twanjĩrĩrie maũndũ maitũ. Njũrio rĩ nĩkĩ? Reke njuge njũrio rĩ nĩ itĩna rĩmwe rĩa ũgũrani wa Mũgĩkũyũ. Tondũ ũgũrani wa Mũgĩkũyũ ũthiaga matĩna matatũ: njũrio, kũracia na kũguraria. Rĩu njũrio rĩ no itĩna rĩmwe, no rĩna tũcunjĩ tũingĩ mũno. Ona rũracio no itĩna rĩngĩ rĩna tũcunjĩ tũingĩ, na kũguraria no itĩna rĩngĩ, narĩo rĩna tũcunjĩ tũingĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa njũrio rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũraria ũhoro wa kiugo ũguo nĩ kũũria. Ndĩrauga njũrio nĩ kũũria, na nĩyo itĩna rĩmwe rĩa ũgũrani, na rĩrĩa rĩna tũmaũndũ tũingĩ arĩa andũ maugaga atĩrĩ kũmenya mũciĩ, angĩ makauga kũhanda ithĩgĩ, ĩ tũmaũndũ tũu. Nĩ hena ũtiganu wa kũhanda ithĩgĩ na njũrio? Okay, njũrio rĩ nĩ itĩna rĩnene. Kũhanda ithĩgĩ nĩ gacunjĩ ge thĩinĩ wa njũrio. Oh, koguo igongona rĩrĩ rĩothe rĩa njũrio, kũhanda ithĩgĩ rĩrĩ o gatagatĩ-inĩ ka Kũu njũrio. thĩiniĩ. Tũgũkiuma twahanda ithĩgĩ. Ĩĩ, nĩguo njũrio rĩthira. Kũhanda ithĩgĩ rĩ nĩ kuga mũirĩtu ũcio twahandĩra ithĩgĩ rĩ nĩ witũ, ndangĩũrio nĩ mũndũ. Na ũngĩona ithĩgĩ handũ, ona wĩna ngari ũkore ithĩgĩ handũ, mũndũ athiaga kahora, tondũ either he irima kana ihiga kana he kĩndũ. Koguo ũngĩkora ithĩgĩ rĩhandĩtwo kwa mũthuri, ũkĩmenye hĩ, oh, gũkũ rĩ Nĩ kwene. Tũgũthi kahora. Na nĩ kwene. Ĩĩ, nĩ Haya, heanagwo ngoci gũkũ. Nĩ tũgĩũke ũrĩa yanjagia. Nĩ tũgĩũke njũrio rĩ yanjagia rĩ na yatabanagio nũ? Reke nyambe njuge mwanake rĩ, tondũ no ũragĩthi kũrania rĩ, mwanake arĩkia kũrĩa wanake wake wega rĩ, akaigua nĩ aiganĩra, nĩ ainĩte nyĩmbo ciothe iria mainĩte, na nĩ onanĩte na airĩtu aingĩ kũu nyĩmbo-inĩ, tondũ ona nyĩmbo-inĩ cia anake airĩtu nĩ mathiaga kwĩrorera na makĩthikĩrĩria, na no kuo mathiaga onao kũrora anake, makamenya mwanake wĩna mĩtugo na ũtarĩ mĩtugo, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩagũragwo na kĩrĩa kĩoragio thĩinĩ wa ũndũire witũ, ũndũire witũ nĩ mĩtugo. Mũndũ ũtarĩ mĩtugo thĩinĩ wa ũndũire witũ nĩ arĩaga thĩna mũno, ona nĩ maceragĩrwo nĩ kũgũrana. Ti ta rĩu nyonaga nĩ ũhoro wa ũnyarari tu. Ah, Atĩ mũndũ gũtirarora mĩtugo. ũkarora ũthaka wa wa kĩrĩa. Uthaka ti ũyũ rĩu tũroraga kana ũyũ ũrarorwo. Ũthaka nĩ mĩtugo na kĩo, tondũ ũngĩenda kũhikia mũtumia oke atũrage aigĩrĩire magũrũ metha igũrũ ũtekwenda kũramata indo. Koguo na kũrĩa anake marĩ na airĩtu, ona mwanake nĩ agĩkoragwo ombĩte airĩtu aingĩ mũno. Atĩ kũmba we ũngĩgweta kiugo kũmba gũkũ andũ nĩ megũkũmena. Reke ngwĩre, ũmbani wa rĩu ti ũrĩa wa tene. Tondũ ũmbani wa rĩu ũngĩigua atĩ mwanake mũna atĩ Njoroge nĩ ombĩte gathoni, nĩ ũrĩkora nĩ akunyĩte mbembe ĩyo. Tene gũtiathiaga ũguo. Aca. Gũtiarĩ ũhoro wa gũkunya mbakĩ. Aca. Mwanake nĩ angĩakorirwo tu, ona nĩ angĩokire mũciĩ, airĩtu moke mũciĩ erwo taumagaria aya ũmakinyie, na akamakinyia. Rĩu no hakorirwo he mũthigari. Rĩu matirakinya. Rĩu na no kana matigithũkanio na njĩra nene mũno. Ona gũtiakĩrĩ hĩndĩ ya kũmundania nyondo. Ĩyo nayo nĩ andũ. Mwanake ndagũgĩkoma na mũirĩtu magakoma makanyitana ũguo, no mwanake arenda ũrugarĩ ũcio wa nyondo. Nake mũirĩtu ohete wega mũno mwengo, akoha wega na mũthuru akohania. Gũtirĩ kĩndũ mangĩhutania. Rĩu ĩno nĩ pati yake, ĩno nĩ pati ya njũrio. Ĩni. Na ndagĩkwĩra ũguo nĩguo gwathiaga. Rĩu thaa ici ona ngĩkĩra thura rĩa ibati. Magũkorwo kwĩ haro nene mũno. Ũgũkoraga haro ĩrĩa ĩrũĩtwo kũu. No rĩu rĩ, ngũkwĩraga atĩrĩrĩ ũhoro wa njũrio. Mwanake no akorwo ena airĩtu ona ombĩte kana amendete kana maraigua araigua ũrĩa no hikie, no hikie, no hikie. Gwakinya hĩndĩ ĩyo rĩ, ndangĩthiĩ ere mũirĩtu ũka tũthiĩ gwakwa. Tondũ akĩrĩ kwa ithe mwanake na mũirĩtu e kwa nyina. Rĩu njũrio cironanagĩrio rĩu kĩrabu. No rĩu kũrĩa nĩ athuri, nĩ ene, aciari, kwa aciari. Ũgakora mwanake athiaga agakora ithe. Angĩkorwo no camba, no kũrĩ anake marĩ ũcamba, no angĩ mageraga kũrĩ nyina, magĩũka kũrĩ ithe. No anake, no ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ haha, mwanake arĩkia kũrua kana eka, mathiaga akanyitithio raini nĩ ithe. Mũirĩtu nake akoywo nĩ nyina, tondũ mũirĩtu nake arakũra atuĩke ta nyina, na mwanake aragĩkũra nake atuĩke ta ithe. Rĩu mwanake ũcio agagĩthiĩ akera ithe, akamwĩra rĩu rĩ, nĩ nyonete no nyende kũgĩa mũka. Ithe akamwĩra, nĩ ũrona wĩ mũiganu rĩu. Ona niĩ ndirona ta ũtigĩtie. Angĩkorwo nĩ akuona nĩ kwagĩrĩire agakĩmwĩra, ona niĩ ndirona ta ũtigĩtie. Hihi rĩ, nĩ mũirĩtu ũrĩkũ ũcio ũreciria ũngĩtuĩka mũkaguo? Anake agagĩkira akauga, niĩ ndona rĩ, ndacũthĩrĩria kwa ithe wa Njoroge rĩ, mũirĩtu ũcio wake ũgwĩtwo Njeri rĩ, nĩ ndĩrona ti mũũru. Ona ũngĩcũthĩrĩria gwa Kamau, mũirĩtu ũcio wake ũretwo Wangari ti mũũru. Ona harĩ o ũngĩ ndĩciragia ĩ, ũrĩa wa Kĩgoci, wetagwo Wangeci, agakiuga no ere ithe ũguo ĩ, nake ithe amuongerere angĩ erĩ. Amwĩre nĩ wĩciragia ũhoro wa kũrĩa kwa Mũcu wa Karanja. Hihi nĩ wĩciragia ũhoro wa kũrĩa kwa Nduru Ngũgĩ? Akakĩmuongerera airĩtu angĩ ũguo. Nake mwanake akauga, ona kũu to kũũru, no ndiĩrĩga ona gũkĩmona. Gĩtũmi kĩa mwanake ere ithe nĩ gĩkĩ. Mwanake ahota gũthiĩ oyanie oe mũirĩtu o ũguo, oe mũirĩtu wa ng'ania, akorwo nĩ marĩrũrĩra na njĩra ĩmwe. Rĩngĩ ona ithe nĩ agerete kũu hĩndĩ ĩmwe akĩhanda itimũ. Tũngĩmenya Ũgĩkũyũ warĩ mũritũ. Ithe rĩngĩ nĩ agerete kũu akĩhanda itimũ. Na angĩkorwo nĩ ahandire itimũ rĩ, to gũkorwo na mwanake ũyũ mũirĩtu ũcio arenda kũgũra rĩ, Nĩ mwarĩ. Rĩngĩ nĩ mwarĩ wa ithe. Na ndũngĩmenya. Na rĩu Ũgĩkũyũ-inĩ ũhoro ũcio wa kũgũrana andũ merũrĩra ndwarĩ ho. Warĩ mũgiro. Warĩ mũgiro. Ona rĩu andũ aingĩ nĩ mararehe thĩna, ona nĩ mandũmagĩra message iria ngari twanyitanire na watata, twacokire gũkora nĩ watata, maũndũ maingĩ mũno mathiĩte na mbere. No ũhoro ũcio warĩ mũgiro. No gĩkeno kĩrĩa kĩho, ũndũire-inĩ witũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ na horohio. Tiga rĩu amwe marakiuga nĩ marakoma na airĩtu ao rĩ, ĩyo horohio yarĩ njũru mũno. No rĩu tũmaũndũ tũtũ mwanake nĩ makomire na mwarĩ wa nyina na kĩrĩ, maũndũ macio mothe ũndũire-inĩ witũ nĩ marĩ horohio. Gũtirĩ ũndũ wa Mũgĩkũyũ ũtahorohagio. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwanake athiĩ era nyina, era nyina, era ithe ũguo rĩ, ithe angĩkorwo nĩ etĩkĩrania na ũhoro ũcio rĩ, ndakoragwo na thĩna. Augaga atĩrĩrĩ, acio othe ũgwetete ti ũru. Mwanake nĩ athiaga akoya mũnyanyawe, mwanake wa thiritĩ yake, Magathi magacera kũrĩa kwa mũirĩtu ũcio na no mathi makore nyina marĩ erĩ na mũirĩtu eha Eriko mwĩhĩrĩto nyina akorwo kũu nĩ kuma umaga haiya ĩ agatiga mwanake anake acio erĩ hau na mwarĩ mũirĩtu maima na nyina riko rĩu ndakĩrĩ haha mwĩhĩrĩto akĩrutwo kũruga na kĩrĩa Ĩni, kana ũrĩa magũgĩkaga. kwaingĩra njamba igĩrĩ tere ĩrahũra kĩrĩa kĩgamba ĩĩ njamba ĩrĩa Ĩ, ndona rĩa ĩna kũringa- kĩgamba kĩa njamba na nĩguo kũnjĩra kũu nĩkuo kũringithia na wenge ĩni ĩni Haya, nĩ makĩingĩra maingĩra rĩ nyina ti mũkĩgu agakĩehera Oh. rĩu thikũ ici matingĩehera kũhũragwo thimũ getia borithi no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nyina rĩ akĩonaga anake nĩ maingĩra no ehere athiĩ thingira kana agĩthiĩ kwa mũiruwe akĩmatige materete magagĩtereta mũirĩtu magagĩtereta anake magagĩthiĩ nginya magakĩra mũirĩtu atĩrĩ ithuĩ tũtigũkaga o ũguo tũrenda ũcũrũ wa hingo ciothe mekwĩra mũirĩtu ũguo ĩĩ tũrenda ũcũrũ wa hingo ciothe Ĩni. o tondũ mũndũ acera atugagwo na ũcũrũ ũgĩkũyũ-inĩ Ũgĩkũyũ-inĩ gũtiakĩrĩ ũcũrũ nĩ gwakĩrĩ mwere nĩ gwakĩrĩ irio cia ũgĩkũyũ na ndũma na ngwacĩ na ikwa na andũ rĩu tondũ magĩtigire rĩngĩ nyina amekĩrĩra ũcũrũ rĩ na mũirĩtu nĩ akĩmongereire rĩ agakĩmera atĩrĩ magakĩmwĩra rĩu rĩ no tondũ ũrona tũkire rĩ tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa ũcũrũ wa hingo to ũyũ wa ũmũthĩ tu to ũyũ tu Ndanyita ũcũrũ rĩu. wa hingo ciothe na nĩ ũrakĩmenya mũndũ ũrĩa ũrakwenda nĩ ng'ania mũirĩtu akauga okay ĩ nĩ ngũkĩra mami anake magathiĩ tambe tũcoke rĩu kĩrĩu nĩ ngwĩra mami ĩ harĩa harĩu rĩu nĩo mendagia na makegurarĩria na makenyuĩra njohi na makarĩkia maũndũ mothe rĩu mũthuri akoragwo tu nĩ kĩrĩa gĩatigara rũitĩki na Haya. nĩkĩo onaga ona andũ mathiĩ rĩu ũthoni-inĩ mathiaga gũthaithana ona tũtirĩ na hinya ĩ, anga tũhana ĩ na tiguo kwagĩrĩire ona Bible tiguo ĩrauga haya nĩ tũgĩcoke haya nĩaiga tũkwenda ũcũrũ wa hĩndĩ ciothe na mũirĩtu hau nĩho egwĩtĩkĩrĩra kana nĩho ĩhĩ agĩtĩkĩra na we rĩngĩ we mũirĩtu nĩ etĩkĩrĩte tondũ ona mwanake nĩ arakĩmũmenya na rĩngĩ nĩ ara onake ndarĩ na ũru angĩhikio nĩ mwanake ũcio no ndangĩkĩendia ũrĩa arĩu mendagia no nginya ere ithe tondũ nĩ aramenya rĩu wĩra ũcio wakinya hau angĩkorwo mwanake ũyũ nĩ aranyenda wĩra ũyũ nĩ wa aciari ti wakwa kweneana na kwenyuĩra taska na kĩ aca rĩu agagĩthiĩ agakĩra ithe agakĩra nyina nake nyina agagĩkĩra ithe kamwĩra we mwanake rĩ arĩa marokĩte kũrĩa rĩ tatarĩ Njoroge ũrenda mwarĩguo ithe onake ageciria akona o ndiũĩ kana he mũgambo wagĩtigĩtwo tondũ maũndũ marĩa maroragwo mũno nĩ kana he mũgambo hihi ũngĩkorwo gĩtigĩtwo atĩrĩrĩ mũirĩtu witũ mũna ndakanakĩhike kwa mbarĩ ng'ani na kana mwanake witũ mũna ndakanagũrane kwa kĩ kondũ kwĩ mũgambo wĩragwo atĩrĩ mbarĩ ng'ania kana kĩrĩa tũtigũranaga ĩni rĩngĩ watigĩtwo nĩ athuri acio akũrũ na no nginya ũthikĩrĩrio mũgambo ũcio ĩni tondũ naguo kwĩragwo mũgambo woyagwo na ũngĩ rĩu njuge atĩrĩrĩ athiĩ auga ũguo rĩ kũrĩa githĩ ithe ndamwĩrire o rĩrĩa erire ithe rĩ no ithe nĩ ahũrire njohi ĩ riko ĩni ndĩkĩrĩ kũu yathonire aramenya athonire marĩũkaga ona njahĩ ndakĩharĩirie twambire kuga atĩrĩrĩ mũirĩtu nĩ era nyina ĩ mwanake ainũka kwao mwanake githĩ ndarerĩte ithe mwanake nĩ arĩte ithe nĩ acoka ithe ona ithe ndarĩ na ũru nĩ atwara mwanake nĩ atwara mwanake mũrikawe amũtwara kũrĩa kwa mũirĩtu na hĩndĩ ĩyo na ithe ndoĩ ithe wao ithe wa mwanake ndoĩ atĩ njamba nĩ ĩrathiĩ na njũrie atĩrĩrĩ haha rĩ mũthuri athuthuragia atĩa kana njamba ĩno kũrĩa ĩrahikania nĩ ndahandĩte itimũ mũthuri akĩũĩ akĩrĩ o akĩhandĩte atakĩrĩ kũhandĩrwo handĩirwo angĩkorwo nĩ kũhandĩtwo itimũ ithe tiwe wakĩhandĩte na angĩkorwo mũrũ wa nyina nĩ akĩhandĩte ithe mũkũrũ rĩ akĩũĩ andũ makĩaragia tene na nĩ marĩ ndereti na gũcamba ona nyĩmbo-inĩ akĩrĩ kuo andũ macokanagĩria na makaragia ona nyĩmbo-inĩ gwakĩaragio ona atumia aya ona haha makĩina akĩrĩ kũrania ciũria na makaria akĩrĩ thĩrũ kũigua makiuga ĩ Njoroge njamba njega ĩugĩte tũke ĩ Kamau wa Kang'ethe akĩrĩ guo nĩ mĩario nyĩmbo nĩ mĩario na rĩngĩ ona andũ macokanagĩria ciũria kũu haya mũthee kaũkĩ nĩ gakĩhĩa kaũkĩ rĩ gakĩhĩa akarekania kũrekania nĩ kuga akarekania mũthuri ũrĩa tu nĩ kũmũtũmanĩra rĩu mugaga atĩrĩrĩ ta mũhũrĩre mũndũ nĩ gũtũmanĩrwo atũmanagĩrwo ndũngiuga atĩ akamũhũrĩra gũtiarĩ akarekania mũthuri ũrĩa etwo mũthuri ũcio etwo ndagũka marĩ othe nowe ũgũka tondũ ndanamenyetĩrwo kĩ Oka rĩ, he gacohi ke haha, akanengerwo rũhĩa, makambĩrĩria gũtereta. Akĩmwĩra, niĩ ngũgwĩtaga ĩ, gĩtũmi kĩa ngwĩte rĩ, he kamwatĩ ge gwaku ĩ, konetwo nĩ mwanake wakwa ũyũ ũgwĩtwo Ng'ania, na no nginya amwĩre nĩ mwanake ũrĩkũ. Nĩ nĩkĩ ahota gũkorwo na anake aingĩ, no he mwanake ũmwe na mũthuri ũrĩa ndangĩenda agũrane gwake, tondũ andũ matikĩhanaine. Rĩngĩ he mwanake mwaganu, he mwanake ũtarĩ mwaganu. Akiuga atĩrĩrĩ, he mwanake wakwa wĩtagwo Njoroge rĩ, nĩonete kamwatĩ gwaku, rĩu ndakiuga ngwĩte ĩ, nawe tũigue ũrĩa ũkuga. Wanyita? Rĩu tũigue ũrĩa ũkuga. Mũthuri ũcio nake akauga atĩrĩrĩ, o ĩ, nĩonete kamwatĩ gwakwa, ĩ ti ũru ĩ, no reke njoke ĩ, na nĩ njarĩrĩrie na njarie na Na andũ ndakwamba akwa. kũria nĩ karĩkũ. Ĩĩ, ndagũkĩrwo. Nĩ erirwo he kamwatĩ konekete gwaku, ndĩrakũkũria karĩkũ. Akĩrwo atĩrĩrĩ, ah, gatarĩ wa ngeci. Ĩĩ ĩĩ, nĩ akinyire. Nĩ no nginya akĩhũre gĩthũri. Ĩni kamenya he he njohi. Ĩĩ, no nĩ arakiuga ũguo, arakiuga reke ngĩcoke kĩarie na andũ akwa. Na nĩ kũnjĩrĩte akiuma kũu nĩ athukagĩrwo kĩndũ. Ĩĩ, auga acoke athiĩ geke atĩa? Gwake akaranĩrie na andũ ake. Akarie na andũ ake. Athi kũrĩa rĩ, agakiuga nĩ ngũgĩtĩtwo ĩ, na nderwo wa ngeci rĩ, nĩ arendwo kũrĩa kwa mbarĩ ya Njoroge. Ĩ, kũu rĩu arakendwo. Magagĩũka, magĩthiĩ, agakĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, nĩ tũgoka mũthenya mũna. Hĩndĩ ĩyo nĩ aratarĩra atĩrĩrĩ, njohi rĩ ĩikaraga thikũ 8, rĩu no nginya ĩkorwo nĩ heru. Nĩ ũratarĩrĩra nĩ niĩ, nĩ niĩ ndĩrenda Othe. gũgoka. Ona no nĩ moĩ. Ah, moĩ mũno. No na andũ matiarĩ, matiaikaraga kũraya atĩ mathiĩ Busia atĩ na Mombatha, matiaikaraga kũraya mũno ta rĩu. Na nĩ kũndũ gũgũthio magũrũ. A kũndũ kũingĩ na gwathiagwo magũrũ. Ona andũ angĩ marũgũranaga rũgongo rũrĩa, ũyũ ũngĩ akagũrana rũgongo rũrĩa. Ona ta baba agũranĩte wa Njerere, na gwitũ nĩ Mũrang'a kũrĩa Kĩhoya, koguo nĩ kũndũ ona ũngĩthiĩ magũrũ. Nĩ wega. Rĩu rĩ, agagĩthiĩ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngagĩũka. Agakiuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ngoka kũnyua njohi, nĩ ngoka. Nĩ akĩra ithe wa mwanake, magathiĩ kuo. Kahinda gaka rĩu ndereti ĩno ĩrathiĩ rĩ, mwanake na mũirĩtu meha aya marenda kũhika? Matingĩonana rĩu. Haiya. Rĩrĩa ũhoro wakinyire rĩu nĩ ũgũrani ũrathugundwo, na nĩ hĩndĩ kwambĩrĩrio njũrio na maũndũ macio, mwanake ũyũ na mũirĩtu rĩu matikonana, ti ũrĩa rĩu Ona nĩ maraikarania. Hata tulisema no nĩguo mauga hata tulisema rĩu kamakoraga Hata rũnjinĩ tuambia kamakora tuikaranie. kũ. Hata tulisema, si unajua tunapanga harusi, no me hamwe. Rĩu gũtiarĩ ũguo. Yes, sir. Hakuna ati tulisema. Koguo ũhoro wa ũgĩkũyũ warĩ na mĩtugo mĩega kũringana na ũrĩa ndĩrathoma. Akĩrĩ mĩtugo na wathĩki, ti wa kũrũgarũga, na maũndũ mothe marĩ na mũtaratara. Mũgĩkũyũ gũtirĩ maũndũ make mekagwo matarĩ na nona ĩno rĩu nĩ njũrio, na nĩ marathiĩ magakinya handũ makauga mbotige, tondũ matingĩenda kũrũgĩrĩra mauge ĩ, ah, nĩ moke mahikanie. A rĩu meranaga, oh, nĩ maranyitanire, ĩ nĩ moke, ĩ mũtiga mũgoka rĩ, ũkai Juma, aca, no nginya mũbange, tondũ ona ũhoro ũcio wa ũgũrani no ũthiĩ, ona wanjũrio tu ĩika, ona no ũthiĩ kĩmera kĩmwe. Na kĩmera nĩ mĩeri 6. Kĩmera nĩ mĩeri 6, tondũ tũrĩ na imera igĩrĩ, kĩa mwere na kĩa njahĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio wathiĩ ũguo rĩ, acoka etwo kũrĩa rĩ, okaga rĩu rĩ, akauga nĩ ndoka na athuri. Rĩu athuri aya moka makaheo njohi, no marĩkia kũnyua rĩ, na matigũkĩnyua njohi nyingĩ rĩ, tondũ njohi tene ndĩanyuagwo ũguo ĩnyuagwo ya kũrĩo, yanyuagwo tondũ nĩ ya igongona, na njohi yothe yanyuagwo hena gĩtũmi, ti kũnyua ũguo atĩ reke tũthiĩ tũkanyue. Mwanyua yake no nginya mũkorania. Na nĩ njiguaga akang'ethe hĩndĩ ya ngogo yake ĩgĩkererwo thaa 8, akauga mwanyua yake mũtigĩte kĩgotho mũhĩrĩga. Koguo no nginya njohi mũkĩmenye mwanyua ĩ yake. Rĩu rĩ, makĩnyua njohi magagĩcoka akaheo tũnyanja tũigana mũthuri ũrĩa mwene mũirĩtu. Twambe tucoke harĩa thutha hanini. Njohi ĩno ĩyo ĩranyuo nĩyo ya njũrio, nĩyo ĩtagwo njohi ya njũrio? Nĩ ya njũrio rĩu. Ĩĩ, no nĩ acoka aheo tũnyanja tũngĩ tũigana. Twĩrĩ. Anengerwo atugwo natuo, athiĩ natuo kũ? Kũrĩa? Gwake mũciĩ rĩu makĩinũka. Ainũka natuo rĩu. Ĩĩ. Akinya mũciĩ rĩ, atarĩ aratũkunũra rĩ, athiaga akoria, ageta mũirĩtu wake mena Tugire nĩ Wangeci rĩu haha. Ĩĩ. Wangeci. Tũmwĩte Wangeci. Ageta Wangeci, Wangeci, ũka haha he njohi. Ndaruta kũrĩa kwa mbarĩ ya ngarĩ. Njohi ĩno rĩ, nĩ wetĩkĩra ndĩmĩnyue kana ngũnyua njoke ndahĩke? Tabarĩria hau. Hau nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩte mwanake ũcio no nyue njohi yake, no nyue njohi ya mbarĩ ya ng'ania, nĩ wĩtĩkĩrĩte we kũhika, nĩ taguo arorio, nĩ kũria aroria atĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte ũthoni ũyũ ũthiĩ na mbere, kana ũgũcoka tũnyue njohi ũcoke uge niĩ ndirendaga mwanake ũcio. Koguo ihinda rĩake rĩa kũrega rĩarĩ hau, rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ hau, kana harĩa anake mokĩte rĩ akĩra nyina rĩ, anake arĩa macerete rĩ makiuga marenda ũcũrũ wa hingo ciothe. Hau noho angĩathire re nyina atĩrĩrĩ, a Njoroge mauma haha na ng'ania ĩ, rĩrĩa onire moka ĩ, na Njoroge nĩwe ũranyenda ĩ, no ndiramenda. Harĩ ona ihinda rĩa gwĩka ũguo. Nake ithe no angĩagĩtũmanire ĩ kũrĩa gwa wa Njoroge rĩu athiĩ akiuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwere. Gũtirĩ mwere. Oh, ekuo gũtirĩ mwere. Ĩni. Oh, rĩu nĩ kuonania gũtirĩ njohi kana gũtirĩ mwere rĩ, gũtirĩ gũtingĩgũranwo. Haya, tũrĩkie haha. Nĩ ũndũ wa itũmi iria rĩu agũkorwo nete. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũirĩtu rĩu harĩa mbere kana haha thutha. Njohi nĩ ũkũnyua, nĩ ũkwenda nyue kana ndikanyue? Njohi ĩno Wangeci rĩ, nĩ ũkwenda nyue kana ndikamĩnyue? Kana ngũnyua njoke ndĩmĩtahĩke? Wangeci akauga baba rĩ, ĩka ũrĩa ũkwenda, ndĩ rungu waku no ũrĩa ũngĩenda. Rĩu kũu nĩ kuga nĩ etĩkĩrĩte ũrĩa ithe egwĩka, anyue njohi, amwendie maũndũ mothe. Rĩu ithe agakiuga oho, rĩu rĩ nĩ ngũkĩnyua njohi. Arĩkia kũnyua njohi rĩ, rĩu nĩ agĩcokaga agatũmana kũrĩa, akauga kwĩ mwere. Hau nĩho rĩu kweragwo gwĩkĩ? Kwĩ mwere. Coro maĩ. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa itĩna rĩmwe rĩa ũhoro wa ũgũrani na ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ. No mũthĩ nĩ igongona rĩa mbere rĩrĩtagwo njũrio, na nĩwakĩigua mũirĩtu nĩ agĩtĩkĩrwo, nĩ akiga nĩ orio, na njohi nĩ yakĩnyuo na gwatuĩka kwĩ mwere. Nĩririkana kiumia gĩũkĩte tũgakorwo tũkĩrora thutha wa njũrio rĩ gwathiaga atĩa. No reke tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa njũrio, na ũkorwo wĩna kĩũria gĩothe kĩgiĩ njũrio, namba itũ ya SMS nĩ 2 2 4 8 8. Ũria na kĩũria gĩaku nĩ ũgũcokerio nĩ mũgeni ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa studio, mũthuri wa kĩama kĩama Daniel Kigoci. Kigoci, kwĩ mwere. Kwĩrwo rĩu kwĩ mwere rĩ, arĩa merwo rĩu mathi mambĩrĩrie gwetha mbũri. Rĩu gũkũ nĩ mũkũgũrana. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo merwo ũguo rĩ, rĩu mathi kũrora atĩrĩrĩ, rĩu nĩma nĩ twetĩkĩrwo mũciĩ ũrĩa. No hĩndĩ ĩyo ũthuthuria wothe wĩkĩtwo gũkamenyekana, gũtirĩ na mũgiro, gũtirĩ na mũgambo, gũtirĩ mũgambo, gũtirĩ ndirũ, gũtirĩ rũhuho, gũtirĩ kĩ, gũtirĩ kaũndũ geku kangĩrehe thahu. Na ũthoni ũcio rĩu nĩ ũroretwo ũkoneka ũyũ nĩ mũtheru ta ira. Ĩ ndũrĩ na kaũndũ kangĩũhĩngĩca, tondũ marorete kũndũ guothe, na nĩkĩo ihinda rĩoyagwo. Reke ngorie, amba ũhurũke, amba wĩke ona nĩngwĩka atĩ. Rĩu arĩa merwo kwĩ mwere rĩ, nĩguo rĩu magĩũkaga makahanda ithĩgĩ. Kũhanda ithĩgĩ. Na ndona atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa wandarĩria, mũirĩtu Mũgĩkũyũ ahikaga gathirange. Kũringana na ũrĩa tũtanatukana na ndũrĩrĩ, tũtanakinya ihinda rĩa gũtukana na ndũrĩrĩ, kwarĩ thĩna mũno nginya mũirĩtu gũkorwo ena ahirĩtwo ihu rĩa riko. Na mũirĩtu ihinda rĩrĩ rĩothe rĩa njũrio angĩamenyekire nĩ kĩmaramari, ahũthagĩrwo nĩ anake ũru mũno. No rĩu nĩ arĩa mwetaga ciĩrũnde. Rĩu akũhũthĩrwo mũno, na kwahoteka akaga mũthuri, tondũ mũndũ marĩ muorotaga kana agakĩgũrwo nĩ mũgendi, mũndũ wa kuma itũra rĩngĩ rĩa kũnene ũtoĩ. Rĩu agĩũka ahurio kĩrĩa ona. Ona mwanake, anake, no anake nĩ marĩ kaũndũ gaka ga kũhithanĩrĩra mũno. Anake ona ona wamona rĩ, nĩ marĩ tũmaũndũ tũtũ twa kũhitha. Nĩ kĩa wara. Kĩa wara. Kamau anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ gũkũ Nairobi. Nairobi nĩ kĩa wara. Nĩ kĩa wara atĩ andũ makamaga na thara wene. Haya, rĩu rĩ, nĩ twatuĩka kũhanda ithĩgĩ. Ithĩgĩ rĩ kũhandwo atĩa? Ithĩgĩ rĩ, nĩ gũka kuga rĩu mũirĩtu ũcio nginyagia hau twakinyania, nĩ tũrehete njohi itũ ya njũri, nĩ mũmĩnyuĩte, mũirĩtu ũcio ndangĩenderio mũndũ ũngĩ. Mwahanda ithĩgĩ? Ĩni. Na ithĩgĩ rĩahandagwo atĩa na njĩra nguhĩ? Ithĩgĩ rĩ, ũtigũkĩrehe mwatĩ. Na harika. Nĩ wahingũra ũthoni ũcio. Na cikũrehwo hĩndĩ ĩrĩa mwatĩ na harika ciarehagwo hwaĩ mũkĩroka kũrehe mbũri rũciũ, ti atĩ ũhoro ũcio ũrekwo na ũmũthĩ rũciũ, aca. Mwarehe mwatĩ, anake matũmwo moke maikĩtie mwatĩ kũu kiugo, maikie kũu kiugo na mathiĩ, ona gũtirĩ kwaria, ona gũtirĩ ũndũ mangĩka, no magarũrũkaga mathiĩte. Ũtukũ ũcio wa kũroka kũrehe ikuhanda ithigi. Mũthuri ona ici nĩ ciarehwo rĩ, nĩ aramenya rũciũ nĩ gũkarokwo. No ndigũkĩendaga tũgĩthiĩ ũhoro wa kũracia, tondũ tũgũgĩthiĩ nĩ twambĩrĩria rĩu, twambĩrĩria nĩ kũnungĩra, twambĩrĩria kũnungĩra. Koguo ithigi rĩ rĩkũrũga mwena wa rũracio kana kwenda rĩikare mwena wa njũrio? Nĩrĩo rĩhingũraga ũthoni. Ũthoni wothe ndũngĩhingũrwo hatarĩ kũhanda ithigi. Ũtahandĩte ithigi, na ũthoni wothe ndũngĩhingũrwo ũtatwarĩte rĩu mwatĩ ũcio nake na harika. Hingo ciothe gũtwara mwatĩ na harika rĩkuwa nĩ ndahingũra ũthoni. Ũthoni ũyũ nĩ ndaũhingũra. Na rĩu ũkinyĩte hau gũcoka thutha rĩu, atĩ ũcuke nĩ wacoka na thutha, no anga rĩu andũ maragana, mũndũ akauga ona ndaracetie kĩndũ, no mwatĩ na harika marehete. No nĩ ũndũ wa bata mũno mwatĩ na harika ĩyo, na kuga atĩ ndarĩ ũndũ ekĩte rĩ, nĩ tondũ rĩu andũ makoraga matengereire. No igua tene makinya marĩa makinyĩtwo, koguo no gĩgakinya ona gwĩtĩkĩrio kũhanda ithigi rĩ, kana gwĩtĩkĩrio kũrehe mwatĩ ũcio na harika rĩ, mumĩte kũraihu mũno, nĩmũmenyanĩte na mũkamenya na nĩ maũndũ maingĩ mũno okay, njuge na gĩthũngũ ma involvete family ici cierĩ. Koguo nĩ kuoneka nĩ he maũndũ maingĩ mwĩkĩte hamwe. Koguo ti kaũndũ kanini gekĩtwo, no rĩu kũhanda ithigi rĩ, andũ mokaga makahanda ithigi na ũkaigua nĩ maraciara, nĩ marenda kũguraria. No ũcio ti ũndũire witũ, tondũ ndauga mũgĩkũyũ arĩ mũndũ wa mĩtaratara. Nĩ wega mũno. Rĩu rĩ, tondũ nĩ ndona nĩ twarũga rĩu kwa ithigi, na ithigi wanjĩra nĩ ngwenda tũkarĩarĩrĩria hĩndĩ ya rũracio, tondũ nĩ kũhingũra gwakwa tũkĩhingũra rũracio. Koguo tũrĩkie njũrio, na tondũ mathaa no magĩtũtengeretie rĩ, tũthome SMS iria citũmĩtwo gũkũ thĩinĩ wa studio, na nĩ nyingĩ mũno, na mũndũ ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ njũrĩria mũthee atĩrĩrĩ, ndĩna kairĩtu tũraikara nako na kena nĩgakĩohete nda na nĩ yakwa, no thiĩ gũcera kwao athuri matathiĩte. Ũyũ nĩ Maina kuma Kahawa West. Gũtirĩ ũthoni wĩkagwo mũirĩtu ena nda, wa mbere nĩ ũcio. Haiya. Thĩinĩ wa ũndũire witũ mũtingĩthiĩ ũthoni mũirĩtu e mũritũ, tondũ ũthoni nĩkuo gwĩtagwo kuna kũgũrũ, tiguo kũu emune kũgũrũ, kana ohete nda, reke tuge wega, ohete nda, tondũ ũthoni ndũtwaragwo kĩndũ gĩtume. Ũĩ nĩkĩ? Ta ndarĩria hau. Ũthoni ona mũngĩthi mũtware mbeca no cirĩ ũhoro, gũtirĩ kĩndũ gĩthiaga ũthoni nĩ kĩ kĩohe kana gĩkunĩkĩirwo, twarehe gaka atĩ nawe oe ũrĩa andũ angĩ moyaga magaikia mũhuko, arĩa mataracĩtie no nĩguo mekaga, ũrĩa moka agekĩra mũhuko. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Gĩkũyũ gũtiarĩ maũndũ ta macio. Ĩrĩ tondũ mũndũ wothe ageraga makinya marĩa magĩrĩire. Na ngĩcoka harĩa thutha wa njũrio rĩ, mũirĩtu nĩ aregagwo, he tũnya twĩrĩ tũneanirwo, tũcoke harĩa tũnya tũneanirwo, tũnya tũrĩa aneirwo atugwo na mathiĩ rĩ, tũngĩathire makinya kũrĩa mũirĩtu akote na nĩ ericũkirwo rĩ, kana orio kana anyue njohi ĩno kana ndige rĩ, mũirĩtu arege rĩ, kanya kamwe nĩko gacokagio gekĩrĩtwo ikara. Ikara? Ĩni. Ikara rĩu ũguo nĩ kuga atĩa? Ti mĩario. Ũtanathiĩ na mbere rĩ, hena thimũ tuma nayo ya Mkoko Kahawa West. Kũhana atĩa? Nĩ atinĩka, etagwo Wanjikũ, kwendaga kũria kĩũria. Ikara? Ĩni, ikara rĩ, nĩ kuga rĩu ũthoni ũcio ndũngĩthiĩ na mbere. Ona ikara rĩtikiuga kĩndũ gĩcuru. Rĩu ũthoni ũcio ndũngĩthiĩ na mbere, no no acokerio kanyanja kamwe tũrĩa twĩrĩ tũthire kena mũrĩo wĩkĩrĩtwo mĩrĩo ũikĩtio hau. Mũrĩo wa ngwacĩ? Ĩni. Ti kwĩrwo arerwo rehe mbũri. Kwĩ mwere? Ĩni. Nĩ wega mũno. Koguo rĩu ũyũ ũhirĩte mwana wene kana ũyũ unete kĩrĩa mwĩre atĩrĩrĩ, mareke angĩkorwo nĩ magĩthire hau rĩ, areke aciare, makambĩrĩria ũthoni ũcio ũrĩa kwagĩrĩire, no amenye ũguo tiguo kwambagĩrĩrio. Nĩ marahĩtirie, tondũ nĩ gũteng'era rĩu nĩ hareheragwo kũrũga mbere ya ndarama, kana gũikara mbere ya icembe tondũ no ũtemwo. Tondũ rĩu rĩ, mũirĩtu ũcio rĩ, no wendirie, angĩkorwo ena nda rĩ, endirio no. Kũhana atĩa Inoro rũcinĩ? Hello. Ĩ mũndũ nũ? Mũndũ nĩ Patrick. Patrick kuma kũ? Patrick kuma Kamũkũnji. Kamũkũnji. Nĩ kĩũria wĩnakĩo kana nĩ woni? Nĩ kĩũria ndĩroria atĩrĩrĩ. Ĩ. Mũndũ no aruithie mwana wake atatwarĩte mwate na harika? Mũndũ no aruithie mwana wa kĩhĩ atatwarĩte mwate na harika? Ĩ. Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩaku? Ĩ, kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Patrick. Oria kĩũria kĩa bata mũno. Ĩ. Araria rĩrĩ, thengiũ mũno Patrick. Araria ũhoro wa rĩrĩ. Andũ nĩ marakinya na nĩ harĩa tugaga andũ makombete, magakomba Equity, magakomba Family Bank, Barclays, magakomba nginya atumia. Akorwo ndũraciairie mũtumia waku githĩ ti gũkomba ũkombete. Oh. No ũrakomba no karega kũrĩha tondũ ũrateng'erio. No Equity nĩ gũka ĩgũtahe. No rĩu tondũ ũramenya mũtumia ndoka gũtahwo rĩ. Na tena ona kĩrĩa woete tikĩo gĩgũka gũtahwo rĩngĩ woete mũirĩtu rĩu rĩatuĩkire rĩakũrire rĩu. Bado ũramenya matingĩgĩra rĩu. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo. Na kĩũria kĩu kĩũrio nĩ Patrick rĩ. Oria nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Mũndũ ũyũ ũkũrĩrĩire nginya ciana ciake nĩ cikinyĩte kũrua rĩ. Cia ihĩĩ rĩ. Na ndarĩ athiĩ kũracia rĩ ona mwate na harika ndatwarĩte rĩ. Ũcio ithuĩ tugaga nĩ mũndũ mũcerere. Na ndagire kũrĩithia atatwarĩte icio ciothe. Ona ũkĩruithia ndũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya ũgurarĩirie mũkaguo. Andũ mararega kũgurarĩria ũhiũ wao nĩkĩ? No ti mũtumia ũkĩguraragĩrio nĩ ũhiũ na nĩ tũrĩgĩkinya hau. Thengiũ. Nĩ kwambĩtie Naivasha? Ĩni. Haya, reke tũthiĩ mwena wa Naivasha. Kamau? Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno bwana Njoroge mwena Kĩgoci. Ĩ wĩ Naivasha handũ hetagwo atĩa? Ndĩ Naivasha kũndũ gwĩtagwo DCK. Atĩ gwĩtagwo? DCK. Gwĩtagwo DCK Karuturi. Haya, nĩ kĩũria nĩ ndakuona kũu Karuturi. Nĩ kĩũria wĩnakĩo kana nĩ woni? Ndĩna kĩũria hamwe na woni. Haya, ũria na nginya woni no tũkũwamũkĩra. Kĩũria ndĩroria mũthuri ti Kĩgoci mũndũ angĩenda kũingĩra kĩama-inĩ gĩa athuri angĩka atĩa? Ehe. Ũcio ũngĩ nĩ woni wa nĩ ũndũ wa TV ya Inooro. Ĩĩ. Kwĩna thĩna gũkũ gwitũ wa kĩgemetia Inooro, ndĩrona wega ĩna thirikari mũno. Ũhoro ũcio nĩ ũracugurikĩrwo na gũgĩkinya mathaa mangĩ rĩ. Ũkorwo ũgĩtwamũkĩra wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makĩria. Nĩguo nĩguo. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwenda ithuĩ makĩria gũkũ kwa Inooro. Haya, ngũcia nĩ wanyita kĩũria gĩaku. Kĩũria kĩu gĩa etwo Kamau nĩ kĩega mũno tondũ arenda gũtuĩka mũthuri wa kĩama. Mũnyaka ũrĩa twĩnaguo rĩu Kenya ng'ima ona wathi Mombatha nĩ ũgũkora mũthuri wĩtagwo Ithaka, wathi Naivasha ngĩrĩ kũu na kũkĩrĩ na athuri angĩ, kwĩna chairman witũ wĩtagwo Danison, kũrĩ na mũthuri wĩtagwo Ngindi, kwĩ mũthuri wĩtagwo Mũsaimo, kwĩna mĩaki mĩingĩ. Rĩu thikũ ici gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũruta kĩama auge area yao ndoĩ mũthuri wa kĩama ona ũmwe. Rĩu ũcio kwanja ũcio he Naivasha ndakĩrĩ na mũnyaka mũnene tondũ niĩ ndĩ o Naivasha na nĩ ngoragwo obici Jumatatũ na Jumanne. Obici yaku ĩkoragwo ha? Naivasha town rĩ na harĩa hakuhĩ Lollipop rĩ he handũ ngoragwo na car wash na nĩ ndĩ obici na nĩ kĩwanja kĩnene no nĩ ndĩ obici njega. Andũ nĩ mokaga gũthoma nginya maũndũ ma ũndũire. Maumaga Mombatha andũ magoka tũkatinda tũkĩrĩa kĩrĩra, angĩ makauma Laikipia, angĩ makauma. Mokaga mũthenya ũrĩkũ? Jumatatũ wa mbere na wa kerĩ. Jumatatũ na Tuesday. Haya, haya, rĩu nĩ iranaio. Haya, he mũndũ atĩ niĩ ndahandĩirwo ithĩgĩ ndĩ na nda hau atĩa ũyũ nĩ wa mbũi. Rĩu kũhanda ithĩgĩ rĩ ena nda hatiarĩ na thĩna tondũ hatirĩ mĩario yario. Nake aria ũhoro wa kũhandĩrwo ithĩgĩ ena nda rĩ araria kĩrĩu tondũ korwo nĩ gĩtene ĩyo tugaga nĩ process, nĩ ũhoro mũnene mũno ũngĩthiĩte na mbere. Ũngĩambire kũrĩha. Ĩni angĩambirie kũrĩa ona njohi yake tũmũri ya njũri yanyuirwo rĩ ndoĩ oĩ nĩ kwahandirwo kĩ ithĩgĩ ena nda ũmere matigakinya ikinya rĩngĩ. Ambe aheo mwana. Niulizie huyo mzee. Nĩ kĩũria kĩũrĩtio nĩ rika rĩrĩa rĩrandĩka. Niulizie huyo mzae. Harika nĩkĩ? Rĩu rĩ angĩũria ndĩronagĩra maũndũ maingĩ. Mwate nĩ wa ng'ondu na harika nĩ ya mbũri. Kwĩ mbũri me na kwĩ ng'ondu ma. Koguo harika nĩ nĩ ya mwena wa mbũri. Haya, salimia bwana Kigoshi sana no mũrie kana kahĩĩ nĩ kagũragwo. Niĩ nĩ njaũ kuma Elbagon. Kahĩĩ kũgũrwo? Kahĩĩ nĩ kagũragwo. Niĩ harĩa niĩ ndoiguĩte kahĩĩ kendetio rĩ no ambũi mendetie kahĩĩ njahĩ. Hĩndĩ ya bũrũri wa Gĩkũyũ warĩ na ng'aragu. Ambũi magĩgĩthiĩ, ambũi nĩ andũ ogĩ mũno. Magĩgĩthiĩ makĩendia kahĩĩ, magĩgekĩra nguo cia kairĩtu ĩ. Makĩkĩheo njahĩ. Tondũ nĩ mamenyaga magũthiĩ marĩe njahĩ na kahĩĩ kohĩge gacoke tondũ gatihika. Koguo ndikĩũĩ aroria na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ kĩũria kĩna kĩrĩa. No kahĩĩ gatikĩendagio. Haya, mũndũ ũngĩ araiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrenda kũhikania, ndĩrenda kũhikania na gĩkanitha ĩ, ndĩrenda gĩkorwo hikie, nĩ indo irĩkũ njagĩrĩire gũtwara kwao? Ũyũ nĩ Nicholas kuma Murang'a Kangema. Ũyũ arenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩoya ma ũndũire witũ tũmanyithanie na ũkristiano tũtikoneke ta tũracoka na thutha, na makorwo nĩ maũndũ mangĩhota gwĩtĩkĩrĩka thaa ici, na makorwo no tũrakorwo tũkĩrũmĩrĩra ũndũire na ũkristiano? Indo icio cierĩ rĩ, tiga nĩ andũ marageria gũcieherania rĩ, nĩ njugire ndĩ Mũangirikana na ndauga akorwo kanitha nyendete nĩ Angirikani tondũ nĩkuo ndereirwo na ngakũra. Ũhoro wa kuga arenda kũgũrana ũkristo, gũtirĩ ũkristo kũgũrana, tondũ rĩrĩ, akorwo nĩ mũnjaruo rĩ, akũgũrana kĩnjaruo, mũmbaruhia kĩmbaruhia, we akorwo nĩ mũgĩkũyũ rĩ, agũrane kĩũgĩkũyũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ kanitha-inĩ rĩ, mũngĩthiĩ muge mwathiĩ kũhanda ithĩgĩ rĩ, kanitha nĩ aragia ũhoro wa ithĩgĩ, ndĩũĩ ithĩgĩ nĩ kĩ. Ona tũngĩambĩrĩria, ona ũngĩthiĩ ta rĩu ũrie mũthũngũ ithĩgĩ, agũkwĩra nĩ kĩ. Koguo rĩ, hingo ciothe rĩrĩa twauga nĩ kũgũrana rĩ, ũragũrana na ũgĩkũyũ. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũrie, ta rĩu ingĩkũria na gĩthweri ngurario nĩ kuga atĩa, ũngiuga atĩa? Reke andũ macoke ũndũire-inĩ witũ na maikare kanitha-inĩ, na nĩ kanitha iria ciraria ũhoro wa ma. Reke njarie ũhoro wa ma atĩ ndũgathiĩ kũrĩa ũrathiĩ kũhĩngĩcwo, na wakinya kũgũrana wĩte mũtungatĩri waku. Ona niĩ ngĩthiĩ kũguraria ndetire Archdeacon Kimani na nĩwe wahunjirie, tũgĩcoka igongona rĩakwa rĩkĩoererwo nĩ mũthuri wĩtagwo Clement wa Rorua, tũgĩthiĩ na ũndũire witũ, tondũ maũndũ macio mothe matirĩ na haro, na kwarĩ na atungatĩri aingĩ mũno mokĩte igongona-inĩ rĩakwa ACK, na kwarĩ andũ aingĩ mũno athuri a kĩama maumĩte nginya na Nyuki, Mombatha, kũ kila pahali. Koguo ũhoro ũcio wothe nĩ ũmwe na wĩ gĩkeno mũno na wĩ riri mũno hĩndĩ ĩrĩa ũreta atungatĩri, no makĩmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũka ũhoro wa ũgũrani wa ũgĩkũyũ rĩ, nao makaheanaga ihinda rĩu, tondũ akorwo nĩ kũguraria rĩ, angĩgĩkorwo we mũthenya mũgima andũ matikũmenya kũguraria nĩkĩ. Nĩguo koguo ũyũ ndagetigĩre acoke ũndũire witũ, nĩ ekũhota gũtũmana na nĩ ekũhota kũmenya ũrĩa ekũgũrana. Na ndakore kanitha. Haya, nĩ wega. Njũrĩria baba witũ, ndĩ mũhiku na nĩ ngĩte mwana na tũtirĩ twathiĩ kuga, ngwĩka atĩa? Nĩ Grace kuma Naivasha. To gũthiĩ magũthiĩ kuga. Makĩgĩte twana na ningĩ nĩ watwĩra atĩrĩrĩ, nĩ magũgĩtũra matarĩ mauga atĩ tondũ magĩire ciana atĩ nĩ marũgirwo. Ũru to kunwo kũgũrũ, ngĩigua nginya rĩu nĩ unĩte watho nginya kũragwo. Rĩu ti kũragwo, nginya kũragwo. Reke njuge atĩrĩrĩ, hingo ciothe ona thĩinĩ wa Bible ũngĩoya rĩ, wambĩrĩrie kĩambĩrĩria rĩ, he ibuku rĩtagwo gũcokerithia maathani, matigĩthiĩ ho. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, mathiĩ ũndũire-inĩ witũ macokerithie kũrĩa matigire. Angĩkorwo matirĩ mathiĩ kuga rĩ, koguo na njũrio ti njĩke, mahĩkange, tondũ nĩ macereirwo ciana, nĩ mambirie kũgĩa ciana, nĩ cirakũra, tondũ ti njigĩrĩre mahiga, mathiĩ makorie maracie na marĩkie ũrĩa kwagĩrĩire. Haya, nĩ wega mũno. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, na igwe niĩ njĩtagwo Wanjikũ, ndĩna boyfriend yakwa na nĩ arenda gũthiĩ gwitũ kũmenya mũciĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkinya makinya marĩkũ? Koguo no ciũria icio irecokera. No wa mbere rĩ, nĩ wega ũguo aroria, nĩ wega atĩrĩrĩ, agĩrĩirwo nĩ gwetha mũthuri, matiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ o ũguo, tondũ angĩkorwo rĩu nĩ mahikanirie rĩ, nĩ manyitanire rĩ, rĩu ndangĩthiĩ kũria, mwanake ndangĩgĩthiĩ kũria, tondũ rĩu he kĩndũ gĩtagwo ũici. Nĩ magũthiĩ marute ngoima ya ũici. Ni magũthiĩ na wambe ũmenye he handũ andũ marahĩngĩcĩka, ũkaiguaga andũ maikaranĩtie nginya ta acio marauga mena ciana, magacoka makwa nĩ twathiĩ kũhanda ithĩgĩ. Ũngĩhanda atĩa ithĩgĩ na mwĩna mũtumia waku mũciĩ? Kĩrĩa ũgũthiĩ kũu nĩ ũici. Ũici nĩguo rĩu ũgũthiĩ kũrĩhia. Ithĩgĩ rĩrĩa gĩkũhandwo nĩ mũndũ matahikanĩtie. Ĩni njũrio-inĩ ũkauga mũirĩtu ũcio wĩ mũciĩ ũcio rĩ, nĩwe ndahandĩra ithĩgĩ. Angĩkorwo gwaku wamũhandĩra ithĩgĩ rĩake, gũcukagwo gũteo ndagĩũka. Wakagere. Mũthuri. Tũgũcukaga tũkaiga atĩrĩrĩ. Ndauga mbũi nĩ mendetie kahĩĩ njahĩ. Ambũi ti akĩgu na nĩ athamaki. Tũrĩ ara. Ambũi nĩ Nĩ athamaki na nĩ itonga. Ithuĩ agaciko twĩkĩ? Agacikũ rĩ, agacikũ kwanja nĩ atongoria wa mbere, menye ũguo. Haya. Agacikũ na nĩ andũ a magongona, koguo nĩ andũ ega. No mũgacikũ rĩ, o ta mũcera rĩ, Ti aingĩ mũno maceraga na andũ matarĩ. Oho, nĩ andũ akwenda kwĩikaria arĩa mena Mũcere kanyamũ. ndaga rĩrĩ mũndũ wĩna cio take. Ĩĩ, acio nĩ andũ a gwĩtindia. Harĩ mũthuri ũmwe njũĩ kũrĩa bypass mũcera. Ĩĩ, na tondũ ena indo rĩ, ndũngĩmuona na kĩrĩa No ndendaga. agacikwo no ũrũme nĩ marĩ. Ĩĩ. Agacikwo Ĩĩ. no ũrũme nĩ marĩ. Ĩĩ. Ũrũme nĩ marĩ. Ĩĩ, nĩ marĩ arũme. Kĩgoci nĩ njũĩ we wĩ mũngarĩ. Ĩĩ, ni wa mbarĩ ya Nyaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Angarĩ nao meragwo atĩa? Angarĩ meragwo atĩrĩrĩ, atumia ao maheaga ageni ũcũrũ mũhiũ. Nĩkĩ? Mahĩa kanua kanua. Nũĩ akũhe kiuga kĩmwe gĩa ũcũrũ mũhiũ rĩ, mũthuri ũyũ amũheaga mũhoro. Ĩĩ. Rĩu kamwĩre horirio, mũthuri ũyũ ahũrĩte ta 4 kana 3. Nĩ akarĩ. Ĩĩ, nĩ akarĩ mũno. Angarĩ wewe. Koguo na rĩtwa angarĩ riumĩte kũrĩ Riumĩte kũu. Kũrĩ Ona gũtuĩka nao makĩrĩ andũ anene. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, rĩu rĩ, hena SMS nguonete haha Ĩĩ. ya mũndũ ũretwo Wambui. Ĩĩ. Na Wambui ekugĩte atĩa? Ekugĩte ena nda kana nĩ ohete. Ĩĩ, nĩ ohete nda. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ hĩndĩ marenda gũthiĩ ũhoro wa gũthiĩ kuga. Ĩĩ. Ambe ohoke kana mathiĩ hana o ũguo? Angĩkorwo nĩ gũthiĩ kuga rĩ, nĩ matũmane. No matikathi kwaria mĩario ona ĩrĩkũ ĩgiĩ ũgũrani wa ũgĩkũyũ. Ahana ũguo hana. Ĩĩ, ahana ũguo hana. Matikarie mĩario ona ĩrĩkũ. Rĩu rĩ, handũ ha ũguo rĩ, tugaga mũndũ arekwo ohoke. Tondũ rĩu handũ ha mũthiĩ mũkirĩte, ĩĩ, nĩ ithuĩ twĩna Wanjikũ, nĩ ithuĩ twĩna Wanjirũ, mũcoke mume rĩ, hatirĩ bata. Ndĩhurie atĩrĩ bwana Kĩgoci. Mũndũ angĩka maũndũ nĩ ũndũ wa kũrigwo rĩ, ta rĩu tuge ta Wambui ũguo arauga mathiĩ nao nĩ tondũ matiũĩ rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Mũndũ ndauga maũndũ mothe ma ũgĩkũyũ nĩ marĩ horohio. No he kĩndũ mũndũ aheagwo ĩtagwo benefit of doubt. Yes. Kana he kĩndũ mũndũ eragwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ndaneka na rũtũrĩka. He rĩhia rĩa gũtũrĩka. No na nĩ ũkĩigua mũirĩtu ũkaigua ũyũ anyitirwo kĩa hinya. Angĩkorwo akĩnyitirwo kĩa hinya nĩ ũndũ ũngĩmũtuĩra. No maũndũ mothe ma ũndũire witũ nĩ kũrĩ horohio. Na hingo ciothe akorwo kwĩna horohio rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ona ihenya nĩguo mũhorohio ũhoro ũcio, mweherie thahu ũcio. Nĩ kũrika tũkĩaria kĩrumi thahu na mũgiro na tũkiuga maũndũ marĩa me thahu. Na nĩkĩo ndĩrauga ona maũndũ mothe ona mũthuri akomete na mwarĩ rĩ, no kũrĩ horohio, no nĩ njũru mũno. Nĩ ũndũ ona mũthuri ũcio akona ndangĩkageria rĩngĩ gwĩka ũguo. No he mũndũ wa tata, ona ndĩnjigua mũkiuga wa tata anga nĩ atatagĩrio. Harĩ ũhorohio. No gũtatĩrio kũu andũ ti ũguo waganu arĩa maragia. Tata nĩ atatagĩrio ti kuga waganu ũrĩa andũ maciragia. Nĩ angĩkorwo nĩ kĩbaba ũrekĩra andũ kĩa mũtu rĩ, ũyũ eka na kĩa maguta ũroka ũgĩkĩragĩra andũ makĩhĩtũkaga, ũyũ githĩ ti wa tataguo. Ona no wĩkĩre na ũikie kanini ahĩtũke. No ti ũhoro. Rĩu andũ moyaga mĩario na Moyaga mĩario na yothe. Ĩĩ, nĩ waganu. Na nĩ ũru. Ũndũire witũ ndwarĩ na waganu ũcio. No no gwakĩrĩ andũ aganu. Na nao nĩ makĩendaga magakĩrorwo. Tondũ waganu nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Rĩu thutha wa njũrio nĩguo rĩu tũgũthiĩ kũracia. Thutha wa njũrio nĩguo tũgũthiĩ kũracia. Tondũ warĩkia njũrio, thĩ ndwahanda ithĩgĩ. Andũ acio maikaraga ũguo metereire atĩrĩrĩ, nĩ kũrokwo. Haya, rĩu Hau nĩho tũgũka atĩa? tũkanjia. Nona hau ũguo, nona hau ha nĩ kũrokwo. Hau nĩho tũkanjĩrĩria. Ngai atũkinyia mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩũkĩte. Kiumia gĩũkĩte tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wa kũracia. Koguo tũkanjĩrĩria kiugo kĩa mbere gĩakorwo kĩ Ngai atũkinyanĩria. Nĩ tuoka. Nĩ kũrokwo na nĩ tuoka. No harĩ ũndũ itangĩriganĩrwo, nĩ wega mũhe ihinda, hena andũ mandũmire kũmũgeithia. Na ti wega kwaga kũmageithia. Maina mbamba nĩ anjĩrire ndĩmũgeithie. Kabisa. He mũtumia ũtaranaga wĩtagwo wa Mũratha. Ani wa Mũratha. Na Ani wa Mũratha nĩ mũndũ ũthakaga nani tondũ augaga atĩ tũrĩ arika, no tũtikĩrĩ arika mũno. No tũrereirwo hamwe na wa Mũratha. No ngwĩciria tũgĩthoma tondũ tũgĩthomete thukuru ĩmwe rĩ. E 1 day 7 rĩ, rĩu athondekaga tũrĩ E 1 1 7. Wĩ mbere mũno, wĩ mbere. Na atarani acio othe maroka Inoro FM, magoka Inoro, Inoro TV. kĩrĩa rĩ. Andũ acio nĩ andũ a bata na nĩ ndĩrakenio nĩo. Tondũ kĩrĩa tũrenda nĩ rũrĩrĩ rwitũ rũtikore. Hena andũ aingĩ mũno maugĩte ona athuri a kĩama na Naivasha na Kenya ng'ima, Mombasa, kũrĩa kũngĩ nĩ marauga ndĩmũgeithia, nĩ marakenio nĩ tabarĩra ĩno kĩ. He mũthuri mũrata wakwa na ndĩramũhĩkwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wĩtagwo Mũrangathĩ, tũmwĩtaga Waziri, e kũrĩa Kĩhoto, nake no amũgeithirie. Na nĩ wega andũ acio othe mamenye twĩ hamwe na maikare Haha tondũ nĩ marangia mũno na ciũria rĩ, maikare mĩtambo-inĩ kana ceceni-inĩ ya Inooro TV, tondũ maikara ceceni-inĩ ya Inooro TV rĩ, ciũria nyingĩ no tũracokia. Ta rĩu acio manjũrĩtie cianjũrio githĩ tũtiacokia, matikanjũrie rĩngĩ thimũ-inĩ. Nĩ ũhoro wa rũracio tũkarĩrĩria hĩndĩ ĩyo. Nĩ twamũkĩra ngeithi no mageithie no mere nĩtũrakena mũno nĩ ũrĩa mathiĩte na mbere gũtũnyitĩrĩra. Nĩguo nĩ wega. Ĩ tondũ tiga nĩo tũtingĩkĩrũka tũngĩkĩyarĩria tũgĩũka haha twĩyarĩrie Kamau ĩthĩ anga ti thĩna. Ona nĩ ũru. Njoroge hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩ. Nĩ gũtiriha rĩu tũratiriha. Na New Kiambaa Dancers marĩ gũkũ nĩgetha tũmatige matũringithĩrie rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ. Nĩ rĩu to rũciũ thinacara cia rũcinĩ. Ĩ. Ĩni. Nĩ ũmenyete tũgakorwo na ũhihi. Rũciũ rũcinĩ, rũciũ nĩ wa kana, tũgakorwo na mheshimiwa Njũgũna wa Kĩaraho, nĩ mũmbunge wa itũra rĩa Ol Kalou thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Haya, nĩ wega mũno. Mũthenya wa rũciũ nĩguo kĩgerio gĩa KCSE kĩraima ĩ, tũgakorwo tũkĩrora maũndũ macio na tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wa mũrimũ wa cukari. Mũgĩkorwo mũndũ na tũgakorwo na ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Consolata Mwangi, tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wa mũrimũ wa cukari. Ũkorwo wĩna thĩna wa mũrimũ wa cukari, mũthenya wa rũciũ ndũkanende gũtigĩrwo nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ, tondũ tũgakorwo tũkĩrora mũrimũ ũcio. Thengiũ mũno, thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tabarĩra ĩno yothe nĩ gũcokerwo kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. New Kiambaa Dancers, oererai. Ĩna ũguo no ũguo ngũthiaga, ngũthiaga gũtirĩ nĩ nyakĩnyua nĩroka kwa Inooro ĩndacokia kau ũma ndacokia kaũma ĩndaiga ndingĩrĩma ngũthiaga ngũthiaga gũtirĩ nĩ nyakĩnyua nĩroka kwa Inooro ĩndacokia kaũma ĩtoiga nĩtũgũka macaria na gathoni no ũguo no ũguo tondũ nĩ tũmwendete ngũthiaga ngũthiaga gũtirĩ nĩ nyakĩnyua nĩroka kwa Inooro ĩndacokia kaũma ũma ngeithĩria Uhuru mena Ruto ke mwene mũciĩ nĩ mũnene mũtongoria wa bũrũri ngũthiaga ngũthiaga gũtirĩ nĩ nyakĩnyua nĩroka kwa Inooro ĩndacokia kaũma wagathecere Kĩambu nĩwagaithio nĩ nyakĩnyua tondũ nĩ tũkwendete ĩkairĩtu gaitũ ngũthiaga ngũthiaga gũtirĩ nĩ nyakĩnyua nĩroka kwa Inooro ĩndacokia kaũma Kamau wa Ngogo nĩwagaithio nĩ nyakĩnyua tondũ nĩ makwendete na nĩkĩo tũkire na macambĩki maku ngũthiaga ngũthiaga gũtirĩ nĩ nyakĩnyua nĩroka kwa Inooro ĩndacokia kaũma ũma nguo ici mũkuona ti cia kũnyua njohi kana cia gũthiĩ icera.